Theophilus TV, Murata wa Ngai. Riria turahoya nitukoragwo na ukuruhanu wa wendo na Ngai iguru na thi. Nie no coro nguhuha wa kuigua auigue na tondu wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Jehova teithia andu aku no mahe roho wa gwitaũkwo na kwimenya. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church na uria utongoragio ni Archbishop John Githiri maragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 January mwaka wa 2025. Ndeteria muthuri waku muoyo tondu niguo nguite. Ndeteria mutumia waku muoyo tondu niguo nguite. Thiini wa ritwa ria Jesu ndaregana na roho wa gikuo kigongona-ini giki. Igongona riri na rira rikagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ gĩkũrĩa andũ othe maruo-inĩ, gĩkũrĩa andũ othe mathĩna-inĩ. Tutongoretio ni Archbishop John Githiri turike thiini wa mahoya tukihoera ciana citu. Ugai nĩ twaregana ciana citu. Ciana citu ikĩrutĩka magongona na ciana citu ciguoko-inĩ kwa Ngai. Ciana citu itikũra ciacoka mathukuru na itigũkuĩra mathukuru-inĩ macio marĩ. Twatigithũkania ciana citu na ikuũ cia mĩthemba yothe kuma rĩu nginya mũico wa mahinda. Mĩoyo ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte ĩno nĩ twarega nayo. Twakararia magongona mothe mahoi mĩhianano. Na mwaka wa 2025 mibango ĩrĩa yothe mũbangĩte nĩ ndabangũra. Tumarathime. Njĩtĩkĩria ndathime ciana ici na maguta matheru marĩa matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Maguta maya Mwathani reke makũgocithie. Ndametĩria ũgitĩri no timo mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya gatũrũme. Nĩmo matuangaga na magathũkangia wĩra wothe wa ndamathia. Ciana ici ikĩgerera magongona-inĩ matoĩ hinya wa maguta ũgatuanga kĩgongona kĩu. Ciana ici ciĩ mathukuru-inĩ marĩa matoĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkagitagĩra ciana ici gĩkuũ-inĩ kĩa mwaki na gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara, gĩkuũ-inĩ kĩa ndwari itaramenyeka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oroho tumeteria kava ĩrĩa yumanaga na kũrĩ Jehova Mwene Hinya Wothe makĩharĩrĩria gũcoka gwata ona arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1. Igongona rĩrĩ rĩtĩkĩre Ngai. Ndahoya ũthererie moko maya makwa na thakame theru ya gatũrũme. Kĩrĩa ngũrathima ũrathime. Nĩ thengio nĩ kũrekererio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Njĩtĩkĩria nyamũre ciana ici na ndĩcirathime na ndĩcitigithũkanie na mbara ciothe Mũrungu ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ririkana nĩ tariki 3 January mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro itũra rĩa Ngomongo. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Amen.
kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ yatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Maũndũ mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩa enda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova,
matharaini maindukire Kanani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. nĩũtũkenetie nĩ tondũ wa gũtũthara ũgwati-inĩ, nĩũtũkenetie nĩ tondũ wa gũtũthara mĩrimũ-inĩ, nĩũtũkenetie nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra, nĩũtũhonoketie we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno na rĩroneneha mũno. Nĩndakwĩnyihĩria hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ
ngikwira nĩ thengio tu nĩ tondũ wa tha ciaku iria watũkinyĩrĩria tũrĩ na ndungata na ngombo cia wĩra waku gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũgĩgwĩta Ngai witũ tũkĩmenya nĩ ũhonokanagia tũkĩmenya nĩ ũgitagĩra na tũkĩmenya nĩ ũtũragia muoyo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ twatinda cikaro itiganĩte cikaro ingĩ tũkũigĩirwo mĩtego mĩũru ya caitani cikaro ingĩ tũkwenjeirwo marima moru ma ndaimono cikaro ingĩ ciuma na nduma njũru ta ya gĩkuũ no nĩ ũtũtharĩte na ũgatũhonokia Jehova nĩ tumagaraga Ngai kĩgongona kĩama tũkagerera njĩra-inĩ irutĩirwo magongona no nĩ thengio Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũtũhonokagia nĩ thengio Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũtũgitagĩra wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe nĩ tũragwo nĩ hinya no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nĩ gĩtwĩkĩraga hinya nĩ twagaga thayũ no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nĩ gĩtũheaga thayũ we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai mwĩhoko witũ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte wikendi ĩyo Jehova na watindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ngumo na ũgooci gũcokerere nĩ ũtũrĩithĩtie wega na ũgatũmenyerera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ tuonete ũnene waku na tũgagũtaũkwo Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ thengio nĩ tondũ mĩaki ĩrĩa twĩrĩte twagera thĩinĩ wayo ndĩgũtũcina ndĩtũcinĩte njũĩ iria twaririe na ũgatwĩra twagera thĩinĩ wacio itigũtũrindania ititũrindanĩtie Jehova nĩ thengio nĩ tondũ mĩkuru ĩrĩa warĩtie ũhoro wayo ithuĩ ndĩtũhĩngĩte nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na ũru wothe wa caitani nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na magongona mothe ma hoi mĩhianano nĩ thengio nĩ gũtũthara na gũtũhonokia nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũguũrĩirie thiri nyingĩ Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũgatũguũrĩria maũndũ marĩa mahithe nĩ caitani na ũgatũguũrĩria maũndũ marĩa arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ mehithĩte thĩinĩ wamo ũgatũhonokia na ũgatũthara Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũhotanĩire mĩĩrĩ ĩno ona rĩrĩa yatubio nĩ ndaimono ũkoragwo wĩ Ngai tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ na ĩrakuua mĩrimũ itũ nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria we mũthamaki wa thamaki we ũtũthamakĩire Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tuoheirio kũndũ kũingĩ no nĩ ũtũtegũrĩire mĩtego nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũtigithũkanĩtie nago na aragũri na akalidei ona hoi mĩhianano Jehova ona njama iria mangĩtũbangĩra nĩ ũbangũrĩte tũgakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ na tũgagwĩtigĩra mũno nĩ tondũ ti-itherũ nĩ ũtũmenyithĩtie wĩ Ngai witũ nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wĩhokeku waku nĩ tũwonete nĩ tuonete hinya na ũnene waku nĩ tuonete ũtorania waku nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia mũno na tuoiga wĩ mũtheru mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tuonete hinya na ũnene waku gatagatĩ-inĩ ga atumia itũ na ciana citũ nĩ tũkuonete we wĩ Ngai ũtacenjetie na Ngai ũtagarũrũkĩte ti-itherũ ciĩranĩro ciaku nĩ cia ma na nĩ itũkinyĩrĩire mũthamaki thamakĩra meciria maitũ na ngoro citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ thiĩ na mbere na kũmĩthamakĩra nĩ tondũ nĩ tũmĩamũrĩte yo ĩtuĩke hekarũ yaku nĩgetha tũtũũre tũgũthathaiyagia na tũgũkumagia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe we wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai mwĩhoko witũ wĩ Ngai gĩkeno gitũ thayũ nĩ waku mũthamaki wa thamaki hinya nĩ waku wĩ ũrĩ igũrũ mũno ũtorania nĩ waku we Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwathani nĩ kũrĩ na andũ mataraigua wega mĩĩrĩ-inĩ ĩno yao ndanengera na andũ othe mwathani arĩa mataraigua wega nĩgetha ũmahonie na ũmaririkane
nĩ kũrĩ andũ marathĩnio nĩ mũtwe, nĩ kũrĩ andũ marathĩnio nĩ nda, nĩ kũrĩ andũ mena ruo rwa mwĩrĩ. We wĩ wiki nowe ũngĩhota kũmahonia, we wĩ wiki nowe ũngĩhota kũmaririkana na ũmahotanĩre. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa andũ arĩa othe matũmĩte prayer request atĩ matiraigua wega, me guoko-inĩ gwaku. We ũthamakagĩra mĩĩrĩ ĩno mĩthamakĩre. Ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono, angĩ matakagwo nĩ Saitani mathĩrĩirio gũkua mathire, no ũkamathara na ũkamahonokia. Twanathĩrĩrio mĩrimũ ya gũtũnina hau na hau, no Jehova wanatũthara na wanatũhonokia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twanaikĩrio mĩrimũ ya gũtũrigithia ũrĩa tũĩ, wanatũhe ũũgĩ na ũmenyo kũgerera kiugo-inĩ gĩaku na roho-inĩ waku mũtheru. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wanatũtegũrĩra mĩtego yothe. Twanahĩngwo maũndũ-inĩ, no Jehova wanatũtegũra kũrĩa guothe twanahĩngwo. Nĩngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ na ngagũkumia. Nĩngũkwambararia mũno we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ tondũ wa gũtũtigithũkania na iruka iria cia ũnũhu. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ mawĩra-inĩ, me guoko-inĩ gwaku. Othe nĩ andũ aku Mwathani, mathamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũnyitithania hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ti itherũ nĩ kĩama gĩaku. Korwo nĩ Saitani ũkũragio, nĩ tũngĩingĩhirie mĩhang'o, angĩ nĩ mangĩkorirwo na mĩhang'o ĩtarĩ kĩene na ĩtarĩ kĩguni. Nĩ tũngĩahũrwo na roho wa ũgũta, angĩ nĩ tũngĩakorwo itanda-inĩ tũrĩ arwaru. No nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũhotanĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndagĩka ici watũhe, tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, ona kĩgongona gĩa Theophilus Church, ona kanitha waku Jehova wĩ moko-inĩ maku, ũrĩa ũragũrire na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa roho mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nĩwe mũũruti. Ndũrĩ moko-inĩ maitũ, wethwo moko-inĩ maitũ ndũkuoneka. Wĩra ũyũ wethwo moko-inĩ maitũ ndũkuoneka. Wĩra ũyũ wethwo harĩ ithuĩ ndũkuoneka. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ harĩwe, nĩ tondũ nĩwe ũneanĩte. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũkũhunjie thĩ ĩno yothe, twarie mũgambo waku. Tũtiĩkua matukũ maitũ matakinyĩte ithuĩ. Ũguo mĩbango yothe ndaimono ĩngĩbanga ya mĩtino ya barabara, ikuũ cia premature death, nĩ tũreganĩte nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa magomanaga mĩkawa-inĩ, arĩa magomanaga nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, makĩgeria kũruta magongona ma gũthatia na kũnina, nĩ wĩra wa tũhũ mararuta. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Biacara citũ itiethira, mawĩra maitũ matiethira, mĩciĩ itũ ndĩthira, ona ithuĩ tũtiethira, na kĩgongona gĩaku nĩ gĩkuohora arĩa mohetwo kombo-inĩ. Nĩ thengio we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Twainamia mothiũ maitũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru mũthamaki, tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Kwĩhokeka nĩ gwaku, thayũ nĩ waku, gĩkeno nĩwe ũheanaga, nĩwe ũhonagia andũ aku, nĩwe wohoraga arĩa mohetwo, nĩwe ũteithũraga arĩa manyitĩtwo mĩgwate. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha no tũririkane mũno, tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre mũno, tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũgocagwo gũkũ thĩ guothe na ũkagocwo matu-inĩ, nginya nĩ ciũmbe inya iria imuoyo na athuri arĩa 24 na araika arĩa atheru.
wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Theria meciria maya maitũ na mĩrĩ ĩno itũ, theria ngoro citũ na mĩarĩrie itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ mĩtherie, nĩ tondũ wa ũtorania waku. Ũtũhotanagĩra nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũtũiguagĩra tha nĩ tondũ nĩ ũmenyaga tũtirĩ hinya wa kwĩyũrĩria kana wa kũrũa mbara. Jehova, we nĩwe mwene matharaita. Mĩtĩ yothe ya mbara ĩthagathagagwo, gũtirĩ ĩgacagĩra wĩra-inĩ waguo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ngakena na ngamenya wĩ Ngai witũ, ngakena na ngamenya we nĩwe hinya witũ, ngakena na ngamenya we nĩwe mwĩhoko witũ. Matua marĩa tũtuĩte nĩ magũgũtungata na gũtũũra tũkwambararĩtie Ngai. Matua marĩa tũtuĩte nĩ magũtũũra tugĩte wĩ mũtheru na gũtũũra twĩnyihĩirie mũno ũthamaki waku. Nĩ twĩrirĩirie gũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia mahinda makinya nĩ tondũ wĩ Ngai. Na rĩrĩa ũgũtua kũgĩra kanitha waku ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaririkana andũ arĩa othe mabangĩte thabarĩ cia kumagara. Nĩ kũrĩ mabangĩte thabarĩ cia kuma bũrũri-inĩ wa Kenya mathiĩ mabũrũri matiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ mabangĩte thabarĩ cia kuma mabũrũri matiganĩte moke thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩ amwe a kĩgongona gĩkĩ. Thabarĩ ciao ciothe cihũthie. Mĩnoga ya thabarĩ we nĩwe ũmĩũĩ. Ng'aragu cia ng'endo we nĩwe ũciũĩ. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩmetĩria mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩmetĩria thayũ na gĩkeno, na ngĩmetĩria ng'endo hũthũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega tondũ maneanĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, maririkane no matoranĩrie. Kuma rĩu nĩ kũrĩ andũ megũkorwo makiumagara, nĩ kũrĩ andũ megũkorwo makiuma mĩena yothe. Jehova me guoko-inĩ gwaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa matũmĩte prayer request me guoko-inĩ gwaku. Na arĩa mohagĩria andũ mĩkĩra-inĩ ya njĩra na mĩhaka-inĩ, ndaimono iria ciohagĩria andũ mĩkĩra-inĩ, ndaimono iria ciohagĩria andũ mĩhaka-inĩ makĩingĩra mabũrũri ma ũgeni na makĩcoka bũrũri wao, ndaharagania magongona mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, twatheria njĩra ciothe iria ihũthagĩrwo nĩ andũ aku makiumagara, cirĩ njĩra cia maĩ-inĩ, irĩ njĩra cia rĩera-inĩ, ona irĩ njĩra cia barabara, mwena wothe andũ mageragĩra makiumagara. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, njĩra ciothe ihũthagĩrwo andũ aku makiumagara, ndaciga moko-inĩ maku. Ndaregana na mĩtino yothe ĩrĩa ĩthagathagagwo nĩ Saitani na andũ ake. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wehotanĩra andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ magũkaĩire mathikĩrĩrie, na arĩa tũrathaithanĩrĩra othe me moko-inĩ maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa mena mĩbango, Ngai mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ maũndũ mao matekũgacĩra, na gũtirĩ maũndũ mao mategũkinyanĩra, na gũtirĩ ũndũ wao ũgũthata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Ririkana arĩa othe marĩ thabarĩ-inĩ, ririkana arĩa othe marĩ ng'endo-inĩ cia rĩera-inĩ, cia maĩ-inĩ ona cia thĩ nyũmũ. We nĩwe Ngai witũ, we ũtoranagĩria andũ aku matoranĩrie, we ũrũagĩrĩra andũ aku marũĩrĩre. Jehova, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, indo iria megũkorwo makĩhũthĩra cia kumagara, ririkana ithondeketwo nĩ ũũgĩ wa mũndũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twacitheria na twaciamũra, na kũngĩkinyanĩra imwe nĩ ciahoi mĩhianano, twĩtigithũkanĩtie na magongona ma hoi mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku. Ũguo arĩa megũkorwo makiumagara mĩena yothe na yumaga rũhuho me guoko-inĩ gwaku Ngai. Torania ng'endo-inĩ ici nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ twaiga moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ngai wakwa, tondũ nĩ ũtũũraga muoyo na wĩ mwĩhokeku, nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũmahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera ugasihura igasikimanero nendumanene munene waita niwe ndehokera Get
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wihona wina thayo wa Mwathani na ni umenyereirwo ni Ngai. Nie ndihona ndina thayo wa ithe witu na ni menyereirwo ni Mwathani na Jesu akanjika maundu mega motugi na ngakena ni kumenya ni Ngai iguru ria muturire wako. Tutiriganite Friday tukionana Saturday na riu ri tutikire hamwe umuthi mahoine ma hwaini. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rũcinĩ ndirĩ handũ ndĩmuonire, nĩ ngomire na twakoma nĩ mĩnoga, no nĩ tũkenaga nĩ Ngai tondũ nĩ tũmenyaga ona ndagĩka ici etũhe no igũtũhonokia ũũru-inĩ na no tũkũgathĩrĩria rĩtwa rĩrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. Na Saturday naguo nĩ twĩigĩte no tũkorwo na program hwaĩ-inĩ, na tondũ nĩ hĩndĩ tũrabanga nĩ tũrageria kũrora mwena ũrĩa tũtegũkũhatĩrĩria na ũrĩa ũtegũtũhatĩrĩria nĩgetha tũrute wĩra ũyũ twĩkeneire nĩ tondũ nĩ wa Mwathani. Na tũrona nĩ kũrĩ program tũbatiĩ gũcenjania, ũguo ndũkaigue wĩna thĩna tondũ nĩ tũrarorire ũguo na management na tũrona nĩ kwagĩrĩire Saturday icokio mũgũnda-inĩ wa Edeni. Ũguo mũgũnda wa Edeni tũrĩwĩkaga Saturday arĩguo mathaa marĩa twĩigĩte no tuoe na Reverend Rachel. Ithuĩ nĩ tũkwamũra mũthenya ũmwe gatagatĩ-inĩ ka wiki nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo, nĩ tondũ wa mahoya marĩa tũmwĩrĩire ma deliverance hwaĩ-inĩ ũmwe kana kũringana na ũrĩa twarĩkia gũikara thĩ na andũ arĩa tũkĩnyitanagĩra nao ũrĩa tũgũthondeka. No tũgũthiĩ tũkĩmũmenyithagia na nĩ tũrenda gũthondeka ũndũ mwega, ũndũ ũgũkorwo ũtarĩ na thoni no tegũtũconora. Na no wega tondũ mũtũkiragĩrĩria, nĩ wega tondũ nĩ mwetagĩrĩra, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũtaũkagwo nĩ maũndũ maya, na tondũ wĩra ũyũ nĩ wanyu ariũ na aarĩ ithe witũ. Ndũkanaigue wĩna thĩna. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa tũranyitanĩire nao ira mũthenya wa Sunday hema-inĩ ya gĩtũngano, na tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria kũrĩa Gĩthũrai 44 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, na Ngai witũ aratũhotanĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na tũkaigua tũgĩkena nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. No ndĩramenya na kiumia gĩkĩ mũthenya wa Friday no tũgatũngana kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kawangware, na wona twatũngana kuo ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai agatũteithia noguo tũgeka igongona rĩrĩa Ngai agatwĩhokera, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngenire nĩ ũira ũmwe wa marĩa ndutĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na igongona rĩa ira. He mwanake ũranjĩrire nĩwe ũthambagia baba wao, nĩwe ũthambagia ithe tondũ ithe akoragwo mũrwaru, na ithe ndokagĩra harĩa arĩ. Bwana asifiwe sana. No atĩ aramenya ndekũhũthĩra taurũ iria hũthagĩra kũmũgiria moko na magũrũ na ũthiũ. Ũthiũ aramũgiria na ngacibũ ĩrĩa arainũkirie. Mwathani arogocwo mũno. Ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ kũringana nake akĩnjĩra ithe nginya thĩ ndaikaraga, atũraga akomete, no ũtukũ nĩaikarire thĩ. Githĩ kĩu ti kĩama? Rĩu ti wendo ambĩrĩria rwa kwĩruta gĩtanda-inĩ, aikara thĩ na rũcinĩ aikara thĩ, ona ndũrĩa njĩra rĩ, ona rĩu thaa ici rĩ no aikara thĩ, na nũcũrũ aikarĩte thĩ. Twĩna kaũndũ kaigana guoko kwa mũndũ
kangĩtũma tũcokerie Ngai ngatho. Kaũndũ kaigana gakundi ga guoko kwa mũndũ. Mwanake ũcio akĩruta wĩra ũcio atĩ baba witũ atũraga akomete. Baba witũ ndokagĩra. No nĩ ndĩretĩkirie baba nĩ arĩrĩaga irio ndĩmũikarĩtie thĩ. Mwathani arogocwo aikarĩte thĩ. Nĩ hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na tondũ twĩtĩkĩtie Ngai wĩ muoyo na twĩtĩkĩtie Ngai wĩkaga maũndũ manene, nĩ tũĩ Ngai nĩ ahonanagia. No honeke arĩ ũrimũ kũrĩ andũ arĩa me njĩra ya rĩũrĩro. Ũrie atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ gũgĩikarĩra gĩtĩ ũguo tarĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ nĩ kũrĩ andũ magĩikara thĩ ũguo nĩ gũtirwo matiragwo. Njika nĩ ũyũ ũguo. Njika nĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ mageragĩra ruo-inĩ rwa mĩrimũ. Ĩngĩ ya kũrigithia na ĩngĩ ĩko handũ meciria thĩinĩ wa the whole family. Njika nĩ ũyũ. Nĩ kũrĩ mũndũ wonaga thimũ ya kwao mũciĩ ũguo akamaka. Kakwathi atĩa? Ngai, kai mamu eka atĩa? Kai baba eka atĩa? Ona thimũ na rĩngĩ araririkanio pampers cia mũciari. Araririkanio ukana pampers mamu ndarĩ nacio tondũ ahũthagĩra pampers. Ukana pampers daddy nĩ anina pampers. No wamĩona na nĩ gwĩtioretio na ũrerwo atĩ ukana glucose tondũ rĩngĩ ndakĩnyua tũmaĩ tũtarĩ na glucose. Tũmaũndũ macio mothe nĩ tũmonete ariũ na ithe witũ. Akamaka. Aigua nĩ glucose sawa nĩ ngũgĩũka nayo ona agathiĩ ihenya kũmĩetha. Nĩ pampers mũkwenda kũnjĩra gũtirĩ? Gũtirĩ pampers yatigara o ĩmwe ũkanacio akahũmuka. Njikana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ ona magĩthiĩ na njĩra mathiaga makĩaragĩria na ti kwenda. Tondũ angĩ makoragwo me mahoya-inĩ. Ngai honeria mũciari, Ngai honeria baba, Ngai honeria mwana wakwa, Ngai honeria mũthuri wakwa, honeria mũtumia wakwa. Ndũkanone mũndũ akĩarĩria bara wĩcirie atĩ nĩ kũgũrũka agũrũkĩte. Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wona wĩna thayũ ĩra Ngai nĩ thengio. Wona wĩna hinya wa mwĩrĩ kĩai tũcokerie Ngai ngatho. Nĩ tũtungate Ngai rĩu kwĩ mũthenya ndume ĩtanoka. Ũguo ningĩ mũndũ no orie atĩrĩrĩ, mũndũ gũgĩikara thĩ rĩ karĩ atĩ ũguo nĩ kĩama. Ariũ na ithe witũ, nĩ aikarire thĩ kuma ira ũtukũ. Rũcinĩ nĩ aikarire thĩ akĩnyua gacũrũ. Ũmũthĩ nĩ aikarire thĩ na njĩra nĩ amũhe gathamaki na nĩ arĩa wega mũno. Ũkona ũguo na rĩrĩa ndĩrathiĩ na njĩra ũguo ti ũndũ wa kawaida. Tarekei tũtigage kũhũthia maũndũ mamwe. Tarekei tũtigage kũira ũira ũmwe. Niĩ harĩ niĩ rĩ Ngai anjokirie ũhoro-inĩ wa maandĩko. Ũira wa gakundi kamwe. Na rĩrĩa ndungata ya Ngai yaiguire atĩ hena kaũndũ karoneka kũrĩa rĩera-inĩ, hena kaũndũ karoneka kũrĩa matu-inĩ, no kaũndũ kau nĩ kanini, mũraihi wa riboti, kaũndũ kau nĩ kanini, mũnabii wa Ngai, tondũ rĩrĩ akĩrĩ gatukani kaigana guoko kwa mũndũ ngundi. Rĩrĩa aiguire kwĩna gatu karoneka agĩũkĩra na akĩribariba. Mwathani arogocwo. Kaũndũ kanini gagatũma mũndũ arũgame eribaribe na ambĩrĩrie gũcokeria Ngai ngatho nĩgetha kiugo kĩhinge, nĩgetha mũgambo wa Ngai ũkinyanĩre. Ariũ na ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa wahota gũikara thĩ ũtarĩ na stress, ũkarĩa na ũkahũna na ũgakoma na ũkera Ngai nĩ wega, gĩkoragwo arĩ kĩama, ti hinya witũ. Na ithuĩ tũtirĩ mbara tũngĩhota gũtoria ya mĩrimũ ĩtatoranĩirio igũrũ. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩ-inĩ kĩu ũrĩ wĩ mũrwaru hau ũrĩ ũkũrutwo ho nĩ Ngai.
no kũrutwo hau nĩgetha Ngai agocwo. Ũgũtwaranĩrio mbara icio wĩna cio ciothe cia mĩrimũ nĩgetha Ngai agocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ngakena nĩ tondũ andũ arĩa tũranyitanĩire nao mũthenya wa ira. Kwaya gũkorwo no woneke arĩ ũrimũ, no harĩ ithuĩ nĩ wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona harĩ niĩ nĩ wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Nĩ nyendaga ũndũ, nĩ njĩraga Ngai, Mwathani ndũkareke gũtuke itamenyete kana tũrĩ o hamwe kana nĩwe tũratwarana nawe. Na nĩguo nderaga Reverend Rachel Saturday, ngĩmwĩra ningĩmenya maũndũ nĩ maritũha, nĩ nyendaga kũũria Ngai kana wĩ ũndũ-inĩ ũyũ, na nĩ mũiraga ũndũ ũcio, wĩ ũndũ-inĩ ũyũ Mwathani, ona mangĩkorwo mahana atĩa na mangĩkorwo maritũhĩte atĩa, Ngai akamenestera, ngamwĩra nĩ kwega piũ, Ngai mwana witũ, nĩ tũthiĩ. Ndũkanamakio nĩ ũrĩa andũ maroiga kana ũrĩa andũ marenda, makio nĩ ũrĩa Ngai aroiga. Bwana asifiwe sana. Mwathani ũrĩ ũndũ-inĩ ũyũ wa mũndũ ũyũ kũruta igongona rĩrĩ, ũrĩ ũndũ-inĩ ũyũ wa mũrimũ-inĩ ũyũ wa mũndũ, nĩ ũkũhotanĩra ũndũ-inĩ ũyũ? Ĩĩ nĩ ngũhotana. Bas, by the way, ũndũ ũcio ũheaga thayũ wa meciria wa ngoro, ona hakuhĩ ngwĩhingĩte kũrĩa ngehingũra. Nĩ kũmenya mwene ũhoti hamwe naniĩ ũndũ-inĩ ũrĩa ndĩrahoya. Na ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũũragia Ngai. Wona Musa akĩũria Ngai, Mwathani, nĩguo nĩ ngũgĩthiĩ baba, no ta njĩra atĩrĩ tũrathiĩ nao tũgũtwarana nao. Githĩ ndĩrona ona aria nabii thĩinĩ wa ibuku rĩa thamaki makĩĩra mũndũ wa Ngai Elisha, andũ haha tũrĩ nĩ hatũnyihĩire mũno, twĩtĩkĩrie no tũhe rũtha tũthiĩ tũgatue mĩtĩ ya gwaka, tondũ andũ haha nĩ hakunderu, hatiraikarĩka, nĩ tũrahinyana mũno, nĩ tũrathigina mũno, andũ nĩ marĩringĩkĩra handũ haha. Akĩmera thiĩ, no mwagũcoka hoke Mwathi witũ ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra tu. Nake akiuga nĩ tũgĩthiĩ. No kiugo kĩa Ngai kiugaga marĩ rũgendo-inĩ, harĩ ũmwe wao warĩ na ũhinga, harĩ ũmwe wao warĩ na rũmena, harĩ ũmwe wao warĩ na rũthũũro. Nĩ ta ũrĩa wonaga kanitha ikĩambĩrĩrio, ta ũrĩa twambĩrĩirie gwaka Gĩthũrai 44 na Njatha-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Nĩ kũrĩ andũ mokaga kũmũthekithia no mehithĩte mũno, no mũcoreire. Nĩ kũrĩ angĩ mokaga magetua bishopu, kũrĩ angĩ mokaga magetua reverend. Bwana asifiwe. Ona no kũrĩ angĩ mendaga kuoya sadaka makamũhenia, ndatũmwo nĩ bishopu, ndatũmwo nĩ reverend. Tuonete maũndũ maingĩ. Nĩ kũrĩ angĩ matoĩ kũiganania mathabu, andũ acio mekuo na nĩ rũgendo matwaranaga nginya na Elisha na Elijah na andũ arĩa angĩ. Na Ngai agakũguũria, nĩ wona ng'ania ahana ng'ania ahana nona. Na Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Mwathani arogocwo. Mũgatwarana na mũndũ ũcio, mũgatwarana na mũndũ ũcio. Ngai witũ nĩ amenyagĩrĩra rũgendo rwa andũ ake na nĩ arũhũthagia. Ũguo nĩ wega gũtwarana na Ngai. Mũndũ ũcio warĩ na ithanwa rĩene, kwaya gũkorwo kũrĩa ahoete ithanwa, kĩhumo gĩakuo andũ acio matiatigĩrĩte Ngai. Ũguo ithanwa rĩu no rĩkorwo rĩarĩ rĩa hoi mĩhianano, na wĩra ũrĩa rĩathiaga kũruta nĩ wa gũtĩithia Ngai wa igũrũ.
Uguo no nginya ringi ekirwo deliverance. Ti mundu ucio wekagwo deliverance. Ni ithanwa nikio ria guire rui. Ria mbere thambio rithere. Nigetha thihote guthii na mbere na gutema miti ya gwakira Ngai kanitha. Bwana asifiwe sana. Nake mundu uyu hingo ria ari naguo bwari wa gukorwo ndoigite ithanwa ria kwa riuma ria kugwatio muru wa ithe witu. Ni thire kwa nyina wa ng'ania ndahoya ithanwa ni angiuri wa acio akiria ria Jesu arutanire akiuga ti wega kuoya mugate wa mwana ugaikiria ngui. Nake akimwira ino guo mwathani ona ngui ri niriaga metha-ini ya mwene cio ruitikiruthite metha-ini ya mwene cio. Acio akiria ria Jesu augire ti wega gwitira ngũrwe ruru tondu igucoka kugaruruke kuria. Me rugendo-ini na ni maandiko makoragwo ni kiugo kia Ngai tukorwo tugithoma. Bwana asifiwe sana. Uguo ni wega kumenyaga mwathani utungata-ini uyu wiho ndiho. Njira nĩ nyingĩ mũno cia Ngai gu confirm. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku muno. Andu ni mahenanagia kuri wahenanitie ni we Reverend Lecho kuria Kitale na ageka crusade na muno na akahothithia. Na guku njetha-ini na Kawangware na Githurai 44 kuri o mahothithagia na maritwa maitu na mutigetekagire kumahothera mukura nao. Mwathani arogocwo. Maheni, roho wa maheni na roho wa hinga. Ngai witu ni atuteithie muno. Ngai witu ni mwihokeku. Andu ni mahenagio kwanja tandu aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja monagio kanyoni wa ng'ethe Kenya. Ngai witu ni atukure ariũ na arĩ ithe witu. Wega ni kuria Ngai wi undu-ini uyu kwaya gukorwo igongona riothe ria ira na kurare andu aingi rirarutagwo ni tondu wa muthuri ucio. Kwaya gukorwo ni muthuri ucio turariagira giathi nigetha hote guikara thi uguo na gwitira. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũtũmaga. Andũ aingĩ arĩa marĩ aitũ nĩ moĩ akaunti citũ na namba citũ cia thimũ na paybill namba itũ. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo kuharĩrĩria gĩthomo kĩa mũthenya wa ira kũrarĩ kwa mũthuri ũcio ahote kũnyua gacũrũ aikarĩte thĩ. Mwathani arogocwo. Kwaya gukorwo hihi kurugama mathaa maingĩ kurugira mwathani tutongoretio ni Pastor Monica. Kwaya gukorwo ni tondu wa muthuri ucio ne mucii na mwanake ucio rumite kuraihu muno ajiri tagote handu hau guku Murang'a karitwa kau ni Karora niekundirikania. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni arĩ tha na Ngai witu ni arĩ hinya mũingĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ wega kũmenyaga kana Ngai eho rũgendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte. Bwana asifiwe sana. Ni wega kumenyaga kana Ngai e hamwe na ithuĩ utungata-inĩ ũrĩa tũratungata. Ni wega gũtaũkagwo nĩ Ngai ũrĩkũ tũraria ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Ndũkahane mũriũ wa mũnabii ũcio wagĩire na ithanwa rĩa kũgwatio. Mari rugendo-ini ndoigaga ithanwa nĩ rĩa kũgwatio, no rĩrĩa thĩna wokire ti ithanwa nĩ rĩa comoka rĩa gwa maĩ-inĩ nĩguo igire mbu. Ithanwa nĩ rĩrĩgwa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ithanwa rĩgĩthambio na rĩgĩthera
na rĩgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Ngai. Tondũ no nginya rĩngĩ athambirio, no nginya rĩngĩ atheririo, tondũ rĩtiarĩ rĩagĩrĩru gũkorwo ngwatanĩro-inĩ ya ariũ a anabii. Mwathani arogocwo. Gũtiagaga kanyamũ gatarĩ kagĩrĩru gũkorwo thiritũ-inĩ ya ariũ a anabii. Gũtiagaga karoho kau kehithĩte. No ndũkanamake, rũgendo o ruothe warũnyita ĩra Ngai atwarane hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Na andũ mahũthagĩra maheni. Ta rĩu mũriũ wa mũnabii ahũthĩrĩte maheni tondũ ndoigaga ithano rima rĩa kũgwatio. No menye nĩwe waraihagia ũira mũno na nĩoĩ maandĩko. Nĩ mwakĩigua? Rũgendo rũkoragwo rwĩ rwega na andũ acio mũno. No mena ũhinga thĩinĩ wao. Na makorwo moĩ maandĩko. Na nĩ moĩ kũrĩa Elisha marutanĩtie na Elijah na kũrĩa marĩkinyania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ. Na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai aromũhe thayũ na aromũhe gĩkeno. Na ndũkanetĩkĩre kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Gehazi. Tondũ mambo nĩwe megũcokerera. Ndũkanetĩkĩre kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Gehazi. Kwĩ handũ ndathomithirie ũhoro wa Gehazi wĩ wiki handũ. Kĩera andũ Gehazi arĩ mũndũ very smart. Haha. Gehazi. Gehazi rĩ. Ono ũngĩetha mimi nĩarĩtwo rĩu Gehazi nĩ ũrĩ njĩra ũrĩa rĩroiga. Gehazi akoragwo mũndũ very smart. Haha. Nĩ akoragwo akĩmenya mwathi wake rĩrĩa atararĩa na rĩrĩa ataranyua. Nĩ akoragwo akĩmenya rĩrĩa ikũrũkĩrwo nĩ Roho Mũtheru na rĩrĩa wiki werũ-inĩ. Ũguo nĩ mũndũ very smart na mũndũ very sharp. Ũguo na nĩ amenyaga mũndũ ũyũ ndekuoya indo ũmũthĩ. Tondũ ũrĩa ũkĩrĩ ahana gĩthithi kĩhana ũguo ndamũkagĩra kĩndũ. Gĩthithi kĩa mwathi wakwa kĩhana ũguo ndamũkagĩra kĩndũ. Na ndaigua gĩtonga kĩrĩa kĩroka nĩ gĩa kuma kũndũ gwĩtagwo bũrũri wa nanja. Bwana asifiwe sana. Ũguo tondũ nĩ njũĩ harĩa hatingĩaga thahabu na hatingĩaga indo nyingĩ na mwathi wakwa ũmũthĩ ndaroya nĩ ũkũngũrana. Ti hĩndĩ andũ marutia gũkomio kĩgongona-inĩ makomagio atungatĩri mangĩkũhe rũgano nĩ kũmakonge baka. Roho wa Gehazi ndũrĩ wakua, nĩ Gehazi ũcio wakuire. Na akoragwo mũndũ very sharp. Na akoragwo na program yothe ya mwathi wake. Akoragwo na program ĩyo yothe. Akamenya haha, no ngũtwist mũndũ ũyũ. Akamenya ũyũ no oka ũguo ũmũthĩ kĩrĩma-inĩ. Ũmũthĩ nĩ ekwamũkĩra sadaka, ũmũthĩ ndikwamba kwaria. Mwathani arogocwo. Nĩ mũndũ ũgwati na aragia kĩrĩraga. Gehazi ndiũĩ kana nĩwe aragia kĩrĩraga. Na ũira na Biblia basi nyingĩ cia Bible no nĩ roho wa Gehazi. Tondũ tiwe wĩhokeirwo kĩgongona kĩrĩa thĩinĩ wakĩo kĩa ũnabii. Na nĩ ũĩ korwo nĩ atirĩrĩirie ndangĩaheirwo kĩheo kĩa ũnabii angĩamũkĩrire kĩheo gĩa ũthĩnjĩri Ngai nĩgetha wĩra wa Elisha na Elijah ũtuĩke complete. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Angĩhokeirwo kĩheo gĩa ũthĩnjĩri no kũhĩkĩka gwake
gukimuruta moko-ini mandungata ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Gehazi ndakwĩra nĩ mũndũ mũũgĩ mũno haha, na acoraga na gũgacoreka. No kawara kahiga karĩa akoragwo nako nĩ ka maheni, na kĩgenyo kĩgenyo kĩho ũngĩigĩrĩrwo nĩ Gehazi umake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩ tũgũtuĩria, nĩ tũkũmenya. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia, tondũ ndagire kũũrio, we uma kũ brother? Ai nĩ gũkĩrangĩra gũkũ nĩ gũgĩthiĩ kĩhoya woguo, nĩkĩ kĩu woya? Bwana asifiwe sana. Atigĩtie makinya manini mũno, akorwo akĩhokerwo level ya ũthĩnjĩri Ngai. Ũngĩrora team ĩyo ya ariũ a anabii, na nĩ mathabu njĩkaga, ti atĩ nĩ handũ handĩkĩtwo, ũcio nĩ gĩthiri ũtuĩragia. Ũrore ũtungata ũrĩa Elijah atungatire na Elisha na ariũ a anabii, na iheo iria ciarĩ na ariũ a anabii, roho ũrĩa manyuaga kuma kũrĩ Elisha na Elijah, na hinya ũrĩa Elisha agĩire naguo kuma harĩ Elijah. Ũkĩrora mũndũ ũrĩa wamakuhĩrĩirie mũno rĩu arĩ Gehazi, angĩatuĩkire kĩ? Wĩra-inĩ ũcio wabici-inĩ ĩyo angĩatuĩkire mũthĩnjĩri Ngai. Ũguo angĩarĩ ũmwe wa arĩa marutaga magongona maritũ mũno. No nake nĩ tondũ wa ũkoroku wa mbeca agĩthengio tene ta Judasi. Na nĩyo na Judasi, korwo nĩ akirĩrĩirie heo roho mũtheru, nĩwe ũngĩoire ũthĩnjĩri wa Sekaria. Na ngwĩraga kũu ti maandĩko, ndũgathiĩ gwetha kũndũ, nĩ ũrĩa njikaraga thĩ ngeciria, nĩwe ũngĩoire ũthĩnjĩri wa mũndũ gwĩtwo Sekaria, tondũ nĩendete maũndũ ma mbeca mũno, maũndũ ma anabii cia Ngai ya tene. Tondũ ngĩrora arutwo Jesu Kristo magaĩtwo maita mana. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ deliverance, na arutwo a Jesu Kristo a deliverance marĩ atatũ, orutani marĩ atatũ, evangelist marĩ atatũ. Tara mũndũ ta Philip, tũrona arathiĩ akĩevangelizaga kũu, agathiĩ agatũngana na mũndũ ũtathimaraga, akamũhunjĩria. Ĩyo nĩ evangelism. Ithuĩ mũndũ ta Petro na Johana nĩ andũ a deliverance. Bwana asifiwe sana. Marathiĩ magakora kĩonje kanitha-inĩ, magakĩdeliver ũndũ-inĩ ũcio, na hunjia deliverance nĩo marũagwo nao. Okorwo ndũrĩ wamenya, nĩ morotagwo mũno, tondũ nĩyo ĩria ĩrĩa nditũ mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Na gũtirĩ ĩria ĩtarĩ nditũ wĩra-inĩ wa Ngai, no ĩyo nĩ ndita nditũ. Nĩ ndĩgũtarĩria maũndũ mayo merĩ matatũ. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Wakorwo wĩna roho wa Gehazi, tũkũhoere ũhonoke, tondũ nĩ ũkũgirio ũkinyanĩre kĩrĩa Ngai arenda ũtuĩke. Roho wa tamaa, roho wa ũhinga. Toya mũriũ wa mũnabii ũyũ warĩ na ithano rĩa kũgwatio na Gehazi ũmanyitithanie, marĩ kambĩ-inĩ ĩrĩkũ? Ũyũ warĩ na ithano rĩa kũgwatio arĩ kambĩ-inĩ yao, arĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ? Ũyũ Gehazi arĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ na arĩ kambĩ-inĩ yao? Ithuĩ hatiagaga ũmwe hatiagaga ũmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
riu we niwe ugukimenya brother, we niwe ugukimenya my sister, kana ni ugutohora kana ni ugutengera tene. Na Gehazi ndakwira ariraga maithori ne rurimi rwega muno muno muno, toto riu nagithie gwitie mirigo iyo kuri muthuri kuri muroithe witu ucio witwo Naamani. Mwathani arogocwo muroithe witu. Niwe ona ni kuona tuona mundu gwitwo matungataga na utanjira. Niwe ni kuona tuona mwathi witu ndangikinya hariwe. Na riu ningire indo ici twendaga kuoya nigetha tugathie tukaruta wira wa Ngai nacio. Bwana asifiwe sana. Ndikanira ririkana ndagutaririe horo wa Elijah na Elisha. Ndenda uhe direct aja. Niyo lefwere ndito muno na ni tondu nikio yacainagirwo mundu gwitwo Peter na John na mundu gwitwo James. Na thiini wao ri mari atatu ri makoragwo mahetwo o mundu wira wake. Peter ni wa kuguthukira daimono. John ni muthaithani. Bwana asifiwe sana. Uyu nginake ni wa gukuma daimono thiini wa ritwa ria Jesu kira witware na marutaga wira mari kindu kimwe no andu ingi matitagukagwo no Ngai witu ni egututeithia ni tugugithoma. Bwana asifiwe sana. Iye kimira we Naamani hita makani wati ni wakenia mwathi witu ona njira atiriri handu hotithio kigerera paybill namba ini ri na handu hotithio kigerera namba ini ya Reverend Leto na Bishop Githiri ri onegere direct ni ngukinyia ni ndugamaga hari mundu ucio wa Ngai ni ndugamaga mbere ya mundu ucio wa Ngai. Haya ona kugite de kuoya acoka na ni uru muno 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 na akarira maithori ni uru hindi wararira ni kumenya ni atonga ni uru muno tondu ati ona ndaikwenda gukurutithia wira muru. Arabu kumenya kwina grupu nyingi cia kanitha, kwina aria na fi, kwina ngi na ngi ni mathire gutema miti na guku riu ni ndatumu tuli mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Naamani akiigua tikite haya yumini ginya mundu wa Ngai ni egutumana harimi ugu ni notice ni gukuite indo nyingire ni amenya ni ndi mundu mutongu na jikaraga kuria hithiro kuria kwa Stephen Muhuti. Haleluya. Haya Ngai ndukire mwega ngikorwo ni wamukira igongona riakwa. Ukaneana ni utungata wa mundu wa nina. Kuneana ni utungata wa mundu wa nina. Bwana asifiwe sana. Ngai mwathani ino hihi ni akwendaga kindu kingi ndimuongerere tondu riri mago magithirire guku ngitherete fiu. Mundu ucio ti mundu wa Ngai. Ndakwira reke ngwire ogorwo na matikuhuraga muno ogorwo he mundu tungataga Ngai ni munabii ucio wa Ngai ni munabii ucio wa Ngai Elisha na nikianduma ajira wende kwenda kuhutia kindu na moko make niene ni athurite. Haleluya. Takoro ucio ni muru no gitungana naguo uheaga nginya nguo cia kwihumba ni ugwati kuhindi twekiri uguo rimwe na Reverend tukira andu matige gutwara nguo gwa ciana cia ndigwa direct marehe kigongona-ini tucihoere tucoke tucitware o kuria mundu ekwenda. Andu ingi makiraga gutauku Mwathani arogocwo. Uyu riu arenda nginya riu gukihingura children's home tukimera sa ona tutire na wira wayo ona ndi ni gusupport to supportaga
no ikai atiriri thi murehe indo icio kigongona-ini twambe tucitherie no rugame hari indo cia kwire wenda gutiga kigongona-ini utige twende mecire tugutwara na wenda kuga ici ni ngui iria nyamurite cihoere njokeria ndware kuria ngwenda ucitware na kirathimo no ngikaiguithia andu ni aritu tareke ngwire nguo ya mwiri ni ugwati na ni githomo kiritu wona Elisha akirira maithori athaithite Elijah akamwira we ndaguthaitha mwathi wakwa ni ukandigira no yatigirwo githii ni no amenya githii kia Elijah kiari githeru okorwo nduri wamenya githii kia Elijah kiari githeru tiwa tigire Elisha atirire uri ona ngithii no menya Elisha ari mugi muno tiwe wonetio ni aria cia nabii monetio athia kumarora uria marahoya nguru Ngai ni makamwira mwathi witu Ngai akuhe hinya na akumiririe tondu ni turamenyire mwathi waku ni aroimagara Elisha akimenya kangumwira thioi tondu Elijah ni ohete Elisha ni wenda ndakae kumuthie mbere tondu amenyaga neno ni ndungata ya Ngai na ndingienda amenye ni ndirathie tondu angithaithana no njage guthie mwathani arogocwo iria kimanaje akinya Elijah akimwira Bwana asifiwe sana ni rugano rukoro rwega muno Bwana asifiwe sana Ngai witu ni aritha na Ngai witu ni ari utugi muingi ndukanahike ruo waya gukorwo wina kiheo kinene muno wigirwo tungata-ini tiga gukorokera ndibei tiga gukorokera indo itari ciaku tiga kwaria maheni tiga Bwana asifiwe sana tiga tondu ugutunyukithio nginya kiria gikwerekeire guka moko-ini maku ti mahinda mothe makwamukira ni kuri ihinda Ngai erekagiriria ria kwamukira ni kuri ihinda ritakoragwo riria kwamukira ni tuiguanira ari na ri ithe witu turi urutani-ini na no kwaraniria turakeraniria nawe Bwana asifiwe sana rekei tuthaithage Ngai etikirage gukorwo rugendo-ini ruria ruothe turathie nigenetio ni Ngai muno tondu Ngai ni mwihokeku na ndukanone mundu te muritu kana te mukiru wona te gukurio ndu ndakoragwo e muritu na ndakoragwo e mukiru ni kwirorerwo wiroragirwo Ngai witu ni aritha Ngai witu amurathime no gikorwo wina roho wa Gehazi uige thi uhere no gikorwo hikindu yite gia kigongona ucokie ugikorwo wikindu yite gia kanitha ucokie ni ndirikana andu mandeheire Biblia maiyite Biblia na maiyite ya kanitha na ni mamwe wao maiyite mena baba wao na ciana ikio na tuire kanitha turonde ithu tutina mbeca cia kugura Biblia turaiya makindehera kuria njatha-ini na tareke njuge maiyite ya kanitha wa Catholic na makigerera ruo-ini muno ngimera mugwika uguo mutikurehe kigongona-ini giki githi mutiiyite kuna ndikugweta ni uriku mwena wa Nyeri thiei mukore mutungatiri uria wikuo riu ndagika-ini ino na ithaa riri mumwira ni tuoka tondu mami witu na baba witu mari ici nio maiyite Biblia iria yorire yatuire yuragio Bwana asifiwe sana mathi mametora
makorire mutungatiri mugi ndui no gukoragwo ringi nangi mahana uria Ngai witu ametete matarie makimuria tiki gwathire ati murathie ku turathire Theophilus ithuĩ turendaga kwĩhithania turatwara Biblia ĩno kuo mutungatiri aratwĩra tondu kanitha ũcio ti mũmomore ũcio waiyĩtwo Biblia tucokio kuo na tutikamakio nĩ mutungatiri ũrĩa warĩ kuo to mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ no akorwo nĩ acenjirie ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩu nĩkĩo igua Biblia yugaga ũrĩa wĩho mahinda-inĩ macio. Bwana asifiwe sana. Uria wiho mahinda-inĩ macio akimioya akimahoera akimera ndarathi muciĩ wanyu na nĩ mwarutwo wega na nĩ ngwetha bishop ucio mwahe ũhoro wake na mbeca iria makĩrĩ nacio ngĩmera rĩu rĩ atĩ mbeca mamwenyo mwĩraga maiyĩte cigana ciarega 62 na 600 iria ciathire na Biblia kiria marigagwo uria megwika ri ne kamuhuko keho gagukua kingimera ni kugura mukugura kangi tondu kau numonire gagigataro kangoko umuci muthi mwikirite indo icio hau ngimera na nie korwo ni nie ri murarehe kuri nie mugicokia ri ndingimuhura fine ya mbeca ici kana Biblia ici uciathia korwo ni mundu wa Ngai ndekumuhura fine no kumurathima na noguo merire ndikumwira muongerere kindu ndikumwira murutarute o uguo mwarehe icio muiga nicio ciitwo ri ucio noguo mukurehe na noguo matwarire mokire ihenya na tareke ngwire uria wa matumire ri bururi wa Germany na ni mutungatiri uthikagiriria muno akiuga ni ngwira my brothers na my sisters tucoki indo iria mami witũ yite mamu wari muici ĩrĩa ngĩũria baba muici na mami muici ũkiuga ũ tareke nyone anja icio ũngĩũria mamu wanyu akorwo muici mũtumia ngĩia nĩ ũgwati ũrie mami muici kana baba muici ũngiuga ũ na magĩcokia but undu uria wangenirie no atumire ngoce Ngai muno mathi tondu nginya ni marekodire miari iyo ya mutungatiri icio ni kumarathima marathimire akimera na ni ndamaka kuona mutungatiri uramutariria uria mugucokia indo icio kanitha-ini uria waiyĩtwo aingĩ nĩ kuoya moyaga mbeca makoiga Jehova nĩ ariũkaga kũmũrora githĩ ndwahinga mũciĩ ũcio ndukanagie na tamaa ya mbeca utungata-ini niguo kweherera ikwehagirira mũrũ na mwarĩ ithe witũ nikio nĩ ikieherio moko-ini ma Gehazi rĩu ndinoiga mutheke ni ndakuria tiriri ukiuria baba muici na mami muici ukiuga Ngai tu no mwĩhokeku tondu mwĩrĩtu cianjĩririe atiriri anga kabangire baba waiyaga nĩ thoni okay agakabangire baba waiyaga ukira ni mami waiyaga kanitha ni ũgwati. Bwana asifiwe sana. Onokorwo mutungatiri ucio ndakĩrĩ agĩũka no egũgĩũka tarekei tũrutane kiugo ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Bwana asifiwe sana. Na gĩkorwo na kĩndũ woete ta Gehazi cokia Ngai nĩ akũhete ihinda. Ngai nĩ akũhete ihinda. Bwana asifiwe sana. Stanley Munyiga hatirĩ mwega. No ni kwendaga twarie tondu hatirĩ mwega. Othe nĩ tũramenya nĩ aciari. No rĩu ta imagine we mamu wanyu nĩ mũici kana baba wanyu. Wĩrwo atĩrĩ no nginya ũthure ũmwe Peter Kimani. Peter Kimani ũtũthurĩre utudhuririe twiri atiriri ukwenda wakorwe muici ndungihota tondu eri ni aciari no we warora na ngoro-ini githindurire uroiga ai anga kaba
angire baba muici ona tutingĩendaie no nĩ mũirĩtu ũcio wĩigire kũrĩa njatha-inĩ akiuga mena mwanake Ngai ona tikabangĩre baba witũ ũrakĩrĩ mũici ta makamami na mami arĩ mũici biũ anjĩraga tũtiũĩ wega no nĩtuonaga nginya ta kũrĩ indo endetie cia kanitha na atĩ arĩ kanua kega arũgama kwarĩria atumia na kũmatara atumia arĩa nyinyi Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ Gehazi ena ũtungata nĩ akuhĩrĩirie maguta ma Ngai no nĩ ambĩrĩria kũmatagarara ndũngĩthiĩ kũraihu Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku aciari aitũ matikanaie na arĩa aciari ao manaia Ngai witũ mũririkane na mũhotanĩre arĩa aciari ao manakorwo mahana Gehazi kĩgongona-inĩ tondũ aciari manakorwo mahana Gehazi kĩgongona-inĩ kũhenania kũiya sadaka kũiya indo cia kanitha nĩ kũrĩ ithuĩ tũtirĩ riboti tũtarehagĩrwo he mũtumia wandeheire riboti akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ ndaigaga ndibei ya kanitha ndaiyagĩra mũthuri wakwa ngamũtwarĩra tũkanyua kũu guothe atĩ magathekaga marĩa rĩu makoiga ona kaba kanitha wanyu nĩ andũ gũtirĩ ũndũ matekĩte no nĩ ngocaga Ngai wa igũrũ tondũ ũrutani ũyũ wakinyĩrĩra andũ nĩ mohokaga Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai witũ amũririkane mũno na amũtoranĩrie na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhonokeria ciana citũ na tũhonokie tũrĩ aciari tũtikae gũtuĩka andũ a kũiya kĩgongona-inĩ tũtikae kũgĩa na roho wa Gehazi na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ mami mũici nĩ wona nĩ ũgwati ũici wa mũtumia wĩ thoni mũno ũhana o ta mũtumia agĩtiga mũthuri wake agathiaga nja na mũthuri ũngĩ nĩ thoni mũno no ici ndamaiyũ mami witũ nĩ athũire ũici mũno no mũthee alikuwa moto yako ni kama wa mama ni wakali nĩwe na gũcokia ũrĩa kũrĩ tondũ tũrĩ ũrutani tũtiroiga nĩ megũtuĩka na tũtirĩ mũndũ tũngĩenda atuĩke no rĩrĩ ũici wa mũtumia na mũthuri nĩ ũrĩkũ wĩ thoni kĩgongona-inĩ ona to kĩgongona-inĩ ona kũu nja tondũ ta rĩu iruga-inĩ kũngĩtuĩka mũthuri nĩ ono akĩiya iciko rĩ atĩ baba wanyu nĩ eraire iciko na thani baba wanyu iruga-inĩ atĩ baba wanyu rĩ atĩ baba wagĩthirĩ rĩ arathire iruga na haha ũhiki-inĩ araya iciko 5 serving spoon 5 na thani 3 handũ ha baba wagĩthire iguĩke akĩiya mĩtura na gũkũ kũrĩa gũgũthĩnjagĩrwo nĩ athuri nake mũmu wanyu angĩiguĩka atĩrĩrĩ atĩ gũthirwo iruga-ĩ ũmũthĩ andũ mathekete gũtheka mamakĩte nĩ gũtinamenyeka nyina wa ng'ania kũrĩa aingĩrĩire akuire hũtĩro ng'ima na kũgũrũ kũgima kwa mbũri aiya nyama nĩ ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mũritũ tagarũrani ũguo mũtumia akĩiya nyama nake mũthuri akĩiya ikombe na thani. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Kwaragia ithuĩ twaragia tondũ tũrĩ arata Ngai na twaragia tondũ nĩ twĩtĩtwo na tũgathurwo na tũkamũrwo. Wahota gũteithia ngoro ĩ haha, wahota gũteithia ngoro ĩ haraihu. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona Ellen Muchani arauga atĩ kaba mami aiya iruga-inĩ gũkĩra baba wao. Na gũtirĩ ũkũiya nĩ kwaria tũraria tũrĩ ũrutani-inĩ. Jennifer Ikaho arauga atĩrĩrĩ mũritũ mũno kaba mũtumia aiye iruga-inĩ.
Bwana asifiwe sana. Praise and worship nona oliga. Ni clear. Mutumia sambaga thiko igire. No muthuri kwandikwo nginya book of record ni igweta. Mutumia anganioneka gataraiyira ciana. Ndikiuye. Ni roho wa Gehazi. Wikuo makanitha-ini. Wikuo makanitha-ini. Roho wa Gehazi. Na matiri thoni na makoma ria honoku. Na twa gutamburuka kiugo uguo. Ona wiro ni we ukuhenithia ndungitikia. Ndungitikia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhonokia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mũtugi. Kanjĩra Margaret Wairimu magĩcemania mũciĩ na indo ũyũ aire nyama na tu aire ikombe na thani. Nĩ ũgwati. Na acio othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na gĩtambaya gĩa Theophilus Women Church. Na athuri gũtirĩ ũtarĩ na baji ya athuri kanitha-inĩ. Na nĩ atongoria. Tũmĩtongoria tũmĩici. Nĩ ũgwati. Roho wa Gehazi nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mũno mage kwamũkĩra iheo ciao. Na nĩ roho ũgwati. Mũndũ ũyũ arĩ gatagatĩ-inĩ ka Elisha na Elijah. Arĩ na anointing ya igũrũ mũno. Na arĩ na level ya igũrũ mũno. No tamaa ĩkĩgiria ũthĩnjĩri wehere moko-inĩ make. Ĩkĩgiria age kwamũkĩra kĩrĩa gĩatuĩkire. Tondũ andũ acio menye nĩ mathiaga magĩtiganagĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyerera ndũkae gũkorwo nĩ kumĩra ũroimĩra. No nĩ tondũ wa roho wa tamaa. Nĩ tondũ wa roho ũyũ wa Gehazi. Ũgathatia mĩaka ĩrĩa yothe ũtũrĩte ũtungata-inĩ nĩ irio cia rwĩga rwa mũthenya ũmwe. Wĩmenyerere mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Saitani ndĩmwĩraga ndakone ũndũ wa gũtũthitangĩra. Atĩ acio mokire no kũrebeta mekũrebetaga. Aya moigaga nĩ makwendete. Matinathoma kiugo gĩaku handũ. Gũtirĩ handũ maguũrĩrie kĩrĩkanĩro gĩaku. Andũ aya ti aku. Nĩkĩ? Matũnganire mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na matinathoma kiugo gĩaku handũ. Matinaguũria ibuku. Andũ aya matikwendete. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtiakĩguũria. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kaigana thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kaigana. Nĩ harĩ ũndũ ngwendaga tondũ andũ mena ciũria nyingĩ nditũ. Ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Tũgĩkarĩkia kũguũrĩrio nĩ tondũ ciũria iria ci haha. Ngwĩciria andũ marathiĩ magathoma, mũndũ agathoma wiki. Akagĩa na kĩũria akamenya nĩ ngũria kĩũria. No ũguo nĩ kwagĩrĩire. Tondũ mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtaarwo. No mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nigetha kanitha ũyũ ũcukĩrwo ndũrĩ. Nigetha kanitha ũkorwo ũgĩcukĩrwo ndũrĩ. Nĩ ũkoragwo wacainĩirwo araika. Nĩ ũkoragwo wacainĩirwo araika. Na araika acio rĩ mationaga maũndũ marĩa mekuo moru thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũcio.
Bwana asifiwe sana. Jesu ri githi tigo ciara ciarĩirwo mũharatĩ mũrũ wa Ngai. Githi gũtirĩ arĩa hingũrire maitho, githi gũtirĩ arĩa ahonirie mĩrimũ mĩthemba mĩingĩ, githi ndahunjirie ũhoro wa thamaki wa Ngai, githi ndatongoragio nĩ Roho Mũtheru, githi ndethurĩire arĩa 12, githi ũmwe wao ndatonyirwo nĩ roho mũũru. Agĩtonywo nĩ roho mũũru rĩ, githi araika matiarĩ hau. Ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ choice. Araika matũmwo matingĩaga gũka. Araika nĩ atũme kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩwe matiganagia ũgathiĩ gwĩka ũrĩa gũtagĩrĩire, nĩwe matiganagia ũkagerera njĩra itaragocithia Ngai. Na ndakwĩrire atĩrĩrĩ, korwo no ũririkane, araika makoragwo marĩ a ũthamaki wa Ngai na ũthamaki wa nduma. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mwena ũyũ nĩ ũragucio nĩ ũthamaki wa nduma ĩkondũ mũna, naguo ũthamaki wa Ngai, the Ngai mũriũ, Ngai Roho Mũtheru gakwa tiga gwĩka ũndũ ũcio ti mwega. Mũraika wa nduma nĩwe ũkwĩraga iya, ona Gehazi ndatũraga na nĩeire Naamani. Mũraika wa Ngai gakwĩra tiga ũũgĩ ũcio wĩnaguo, tiga kũiya. Nowe ũkaamua kũrũmĩrĩra mũraika ũrĩa ũkwenda kũrũmĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ matua ma mũndũ. Ũkwenda kũrũmĩrĩra ũtheri kana ũkwenda kũrũmĩrĩra nduma? Ũkwenda kũrũmĩrĩra kĩ, mũndũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Ũkwenda kũrũmĩrĩra kĩ, ũtheri kana nduma? No kono mũndũ ũcio kiuria kĩu nĩ arenda kũmenya mũno na kũnyita mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Kanitha citũ iria tũthomaga rĩ, no cikorwo ihana makanitha maya ma tene. Kanitha ndũkũraga tondũ kanitha nĩ Jesu Kristo. Kanitha ndũcenjagia tondũ kanitha nĩ Jesu Kristo. Mũndũ nĩwe ũcenjagia, na mũndũ nĩwe wethaga maũndũ ma gwĩ comfort akĩenda kwagana, kana akĩenda gwĩka ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtaroiga. Korwo kanitha ici cia tene, korwo kanitha ici citũ ihana ta cia tene rĩ, kũngĩrĩ kwega, ndinanyita hau, nĩ akwandĩka wega tondũ nĩ aramenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ Ithe witũ. Rekei tũthiĩ kahora na tũtigĩrĩre ngoro ta ici nĩ ciaiganĩra, meciria ta maya nĩ mahũmũka. Kwaya gũkorwo twĩ haha nĩ tondũ wa mĩoyo ya athuri na atumia arĩa matoĩ, na nĩ wega gũtigĩrĩra mũndũ o wothe nĩ aiganĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda, tondũ tũtigĩtie ndagĩka nyinyi. Mũndũ nĩwe wĩrutaga moko-inĩ ma Ngai. Nĩ wega nĩ mũndũ eritũ. Tarĩki tũthome kamũra-inĩ ga kenda, ona no ngwĩcirĩtie gũcoka maandĩko-inĩ macio, no rĩu tũticoka thaa ici, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhema. Nĩ njũĩ nĩ nyamaro yaku ona ũthĩni waku no wĩ gĩtonga. Githĩ tũtiathomire ũhoro wa mĩnyamaro? Githĩ tũtiataũkirwo nĩ ũhoro wa thĩna? Githĩ tũtigũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũtonga? Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ngamenya irumi cia arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio nĩ thunagogi ya Saitani. Tũthome gĩkĩ gĩikare ũguo tondũ thunagogi ya Saitani nĩ tũgũthoma nginya na ũhoro wa signs iria ikoragwo thĩinĩ wa thunagogi cia Saitani. Na andũ nĩ magiragio kũhũra mbica thunagogi-inĩ icio cia Saitani. We gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũrĩkia ũhoro wa makanitha, no nĩ ngũkorwo thomete maũndũ maingĩ, nawe nĩ ũgũkorwo thomete maũndũ maingĩ. Thunagogi cia Saitani tũgũcitaũkwo atĩa? Tondũ nĩ tũrabatara gũcitaũkwo. We nĩ ũrabatara gũtaũkwo nĩ thunagogi ya Saitani ũrĩa ihana? Ta hoerai mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai andirikane mũno na ahotanĩre, tondũ nĩ ngũkwĩra ũrĩa ihana na ũrĩa itariĩ. Utakaa ukijua, wenda kũigua ũigue, wenda kũnyita ũnyite, wenda gũkararia ũkararie, wenda gwĩtĩkia wĩtĩkie. No, tondũ tũrĩ arata Ngai na tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus mũrata wa Ngai, twĩ hamwe mũno nĩ tũkũnyitana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngũroraga kana haha rĩ hena kĩratũ ngwendaga kũmũtigĩra kĩrĩa gĩa kĩratũ kĩrĩa mũcerirwo arute kĩgongona-inĩ. Na kĩratũ kĩu nĩ ndarutire kwa Firaũni, akĩrutire o kũrĩa mwaki wakanaga, kũrĩa onire kĩhinga gĩkĩhĩa. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa onire kĩhinga gĩkĩhĩa rĩ, nĩ kwĩrirwo arute iratũ. Musa, ruta iratũ tondũ handũ hau rũngĩ nĩ hatheru, na rĩkorwo wataũkwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ. Na ndinoiga atĩ ũkĩruta iratũ kĩgongona-inĩ, ndinoiga atĩ aca tũrĩ ũrutani-inĩ, na nĩ tũkũhoya Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo wa thunagogi cia Saitani ũrĩa itariĩ na nĩ irĩkũ. Niĩ ngũkũhe mĩthemba ĩrĩa njũĩ, ngũkũhe mĩthemba ĩrĩa njũĩ na ndigũkũhitha, nawe ũhe matũ. Nĩ thunagogi, hekalu, kanitha, kĩgongona, hema inĩ ya gĩtũngano ĩyo yambĩrĩirio na Musa. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũgĩe na mũthenya mwega, na ũtukũ mwega, na ũgĩe na mahinda mega mena Ngai. No kũrĩ kwao andũ nĩ mũthenya, ndũkĩgĩe na mũthenya mwega, ũguo ndikũhĩtĩtie mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na tũkĩririkane mũthenya wa Friday twĩna mahoya kũrĩa Kawangware. Ũkuoya ngari cia Kawangware namba 46, uge ũigĩrwo Mũrango Soko. Waigĩrwo hau Mũrango Soko nĩ ũkuona nyũmba ĩtagwo Tumaini Plaza. Mũgoka nĩgetha tũtungate Ngai hamwe na twĩtĩkanĩrie hamwe ũthamaki-inĩ ũyũ. Na nĩ wega ona rĩu tũrathoma ibuku rĩa Revelation, wĩhinge kũrĩa na kũnyua, ũhoere ngũhoere, wĩyamũrĩre mathaa na mahinda, ona ndũgatinde ũkĩnjĩra. Reke Ngai aheane ũũgĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na aheane ũmenyo.
nigetha tuthie tugitaukagwo ni maundu maingi na tukimenyaga maundu maingi. Bwana asifiwe sana. Tareke twikirwo rwimbo gicunji kiho kina gitaririo. Jose Gatelu twikirwo rwimbo rwimbo gicunji kiho kina gitaririo.